Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuhane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria uwi na uria tuwi riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio, ageni ne mogeithio, ne mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Thank you sana. Nĩndakũgeithia mũrori wa Sky Cable TV Kenya haria hothe ũrakĩnjĩrorera uri muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mĩtambo-inĩ sana na nĩ ũgwetereire kaũndũ gaka nĩgetha gagĩgũkinyĩre ũmũthĩ, na nĩkĩo twĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha tũkũrehere kĩrĩa tũgwĩtagĩra kĩgoco, na ũmũthĩ nĩ ũrakĩona ndigicĩirio nĩ andũ makĩhana atĩa gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Nĩ arĩa makĩinaga magakĩina itu rĩgakĩharũrũka gũkũ, no mbere ya makĩinĩte ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa kwa YouTube. Warĩkia gũkinya kũu kwa YouTube kũu ngwĩraga nĩ ũgĩke kaũndũ twĩtaga subscriber kabisa. Kolino ni moyo guo kigiria weka kĩndũ twĩtaga subscribe, wacoka wakikinya kũu gwa subscribe wĩtie andũ aingĩ nĩgetha mũ subscribe nao ũcoke ũmahũndũre na gũkũ kwa FB, na gũkũ kwa FB warĩkia gũkinya ũgũsearch Sky Cable TV Kenya. Wakinya gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya ũtuĩke wa gũshare andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka, tagira andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka nĩgetha tũgithie na mbere na kũgoca Ngai hamwe. Ũmũthĩ nĩ ngĩgeneirwo nĩ ũrakĩona harĩ na andũ makĩrĩ haha, ndĩna Kolino erĩ na andũ atatũ na rĩu na makĩrĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya na motinoka nĩ ũndũ wa business yenge mokire nĩgetha makĩgoce Ngai, na ngũhopu nĩ tũgũkwĩrĩte atĩ megũkũ na nĩkĩo ũikarĩte mĩtambo-inĩ na nĩ njũĩ Ngai wa muonia gũkũrathima. Nĩ njũĩ nĩ magũgũtwara wega, magũtware nginya kũrĩa wendaga. Nĩkĩ nĩ kĩgoco kĩrĩa twĩtaga pure kĩgoco. Ayai, gĩkĩ nĩ kĩgoco kĩrĩa twĩtaga pure, na nĩ ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe matũingĩrie kĩgoco-inĩ express. Matũtwara kĩgoco express matutware nginya kuria makibangite gutukinyia, na ni njui Ngai wa muoyo ni agugikurathima na agwike maundu mega. Undu uria ingikwihoya ni ukithie thiini wa FB ni citu ucire andu aingi uria kwahoteka mete nigetha tugoce hamwe. Na riu twina mundu ugwitwo Tito na akiri mitambo-ini sana, na ni njui ni ukimwendete na nikio eguku okire ni kuigua andu a Sky Cable ni marakimudemand na ni agiukire guku. Ndirenda atuingirie emwe kwa emwe. Hallelujah. Tukwamba
kwamba kumageithia baadaye kana ona nguragia atiriri wenda kwigocithia ni kiremba warutire tondu thauti ni ya mukurino asa ni kiria ni kuo rimwe nditua mundu no thiini ndi mukurino kiuria kingi gicagi kwanyu ni ku gwitu ni Thika tondu ni nyingi ore kwahoteka gwitu ni kuria gugwitwo Sika ona Nyeri no gwitu by the way hau niho ngwetagirira thank you muno murori wa Sky Cable twi guku nigetha twambararie Ngai witu na undu uria twarikanire ithui hamwe na timu yakwa tutiikaga undu o wothe tuterete ithe witu undu uria turenda gwika nigetha atwitikirie tondu rwimbo reke ngwire Rose mwene rwimbo ari Saitani ngoma kimunya na Saitani ndatunyirwo mamuraka ona mamwe kiriehereirio no beba riu ona utokwo na andu mainite no warwa thiini wa beba ni hurie koguo ni wega waheo kiheo ni Ngai ugakira mwene kio ni urenda kuhuthira ni ithe witu nigetha tutigagithie uguo mimero yure thitima ciure mundu wa keyboard ahurukire hakona ini guikara thi tigukua guikara thi hakona-ini mwathani arogocwo na ningukienda we mwiroreri wakwa witikire gukirumirira gwero ni Rose subscribe no share wigire Facebook Sky Cable ithenyu muti subscribe kabisa tukondanie thank you muno umuthi twi guku nigetha tukuhe kigoco na kigoco giki itikira gukorwo hamwe na ithuĩ waigua gia sama ukira kabandu muige ni ugurukaga no uraguruka wi thiini wao wa Ngai haleluya kana wanje kuhura ruhio kahora megugutwira uria megugutwira no report yaku ni urandikithia matu-ini mwathani arogocwo na ni twamurire ndungata iho ndikona mathina ikara kona-ini tukamena nengera baba mahoya maya na Ngai ndairaga mahoya ma ndungata iria nini Rose Ngai ndaroraga nu uroka oragia atiri niki wa murehera haleluya kena gitio kinene muno itikira gutuhingurira na mahoya o ni mwanake okaga na family yake riu ario nayo haha kabisa ndamwihoya na gitio nigetha atuhingurire na mahoya nawe guikara o hau tugucoka tukuhe rutho kahora ukimenya kiria tukuria twarikia thengiũ muno mũtwĩroreri wa Sky Cable TV reke tucokie ngatho muthingu na tuoka mbere ciaku hwaĩ-inĩ mwega tukiuga nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũtũtungatĩire mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani na watũgomanithia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ithe witũ twahoya wega waku na hinya waku tũikũrũkĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩthiĩ gũgũtungata ithe witũ twahoya Mwathani tũraga kuona we wonekane nĩ tondũ gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani reke roho waku mũtheru atũgaidi kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ na weka ũguo ngumo na ũcinaine gĩtĩo-inĩ ciaku Mwathani you knew the day of today King of the good Father na nĩkĩo watũgomanithia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ithe witũ na nĩguo woĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũgũkana nĩgetha tũgũtungatĩre thĩinĩ wa Sky Cable TV na nĩkĩo nĩ twahoya wega waku na hinya waku tũigane ithe witũ na nĩgetha ũtũtongorie Mwathani tũtigetongorie na ũmwĩrĩ witũ Mwathani ndareke roho waku mũtheru atũgaidi na weka ũguo ngumo na ũcinaine gĩtĩo-inĩ ciaku Mwathani nake mũtwĩrori ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ na mũkinyĩrĩria wega waku baba ũromwonekane na mũtungatĩre nĩ tondũ mũnene na mũtugi Mwathani ũrĩa ũngĩkorwo we na gathĩna o gothe kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgerera kĩgoco kĩrĩa tũgũtungata mũthenya wa ũmũthĩ arocokererwo nĩ hinya ithe witũ na weka ũguo ngumo na ũcinaine gĩtĩo-inĩ ciaku Mwathani ithuĩ ndungata ciaku Mwathani tũtingĩkorwo tũtakwĩhĩtie ithe witũ twahoya ũtũrekere twĩtĩkĩrĩke na kũrwo ithe witũ twĩthiĩ gũgũtungata Jehova na weka ũguo ngumo na ũcinaine gĩtĩo-inĩ ciaku Mwathani ikanda hawa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai roho Jesu arĩ we mũkũri witũ twahoya na twĩtĩkia amen thank you muno mwirori wa Sky Cable TV haria mwico twina mundanda egwitwo Mso geithia andu uguo haleluya mwena ucio ungi twina mundu wiho muraihu otanie haleluya etagwo Ruse wa Tito Ruse wa Tito rekia wega Ruse wa Tito rona nĩ wenderaria na Ruse wa Tito na waigua Tito ndaria Kinyĩrĩ Kinyĩrĩ geithia ũguo andũ Ruse ũguo Mwathani arogocwo tũkĩrĩ haha nĩgetha tũhe Ngai ũgoci ti ũndũ ũngĩ twambararie rĩtwa rĩa Ngai Rose na twambe tũcokie ngatho ona nĩ tondũ wa kanya gaka ti kawaida na ti gwĩtĩkĩrĩka nĩ tha cia Ngai haleluya ti atĩ nĩ kũrĩa atĩ tũrĩega biũ no tha cia Ngai ciatũkinyĩra ũtuĩkaga ũmwagĩrĩru Mwathani arogocwo na reke ngiuge he mũndũ wake aindigĩra hamwe na ithuĩ egwĩtwo Joseph Mbũrũ na Yune wa Mbui nĩo manjĩrĩria na Yune wa Mbui gatirĩrĩ ndigũikara ndĩ nyika njai Sami wa Diamond Chivers rĩ Sami mwenyewe Sami Musau Sami Samueli Sami Mutinda Sami Sami Kariuki
wako ndani yeah Bishop Gitoka auga atia ndagikuona na no ingia mitambo-ini na hatire no ndungi tukwanjia na rwimbo rwetagwo nie ni kwenda Ngai umenyage ni tukenaga muno niwe tondu riri twinaguo undu uyu uratona twinaguo ni riri uratuhetwo ni Ngai reke tuingire thiini wa kigosho. Thank you. Asante. Amen. Amukirogo sifava akokole muthenya ona utuku ni umenyage maitho maku ni mabaga kuri utheri na kuri nduma Nani
Baba
mai Otaotire masiama Togokena nere metikanya Oro hamuna matone Aria maruru ni moige Ate arosorira o moige Ate aria maru ni toloige Negakani no samaru gaime Koduni Jehova bamaka
Neto kainaga
tukainao matuine. Nitugakena matuine, nitugakena matuine. Tugakena atia, tugakena matuine. Tokainia bombe matuine, tokainia bombe matuine, tokainia bombe matuine, tokainia bombe tokameinia ata, tokameinio, tokameinio ma, tokameinio, tokameinio, tokameinio matuine.
Asante sana, thank you muno. Niwe wajanĩrĩirie hamwe na ithuĩ, hallelujah. Rĩa kimũrũiga wewe sete na gĩthomo kĩu gĩthiĩ na mbere. Hallelujah. Nĩthuĩ tũkamũkĩra amen. Amen. Peter, Caroline Mungai, Samueli Maina Kwenjo, hallelujah. Miriam Mungai, thank you muno nĩgũkorwo hamwe na ithuĩ. Atĩ mũrĩga atĩa kũrĩa Bungoma, mũirũrĩ wa Bungoma ũrĩga niko ndani kabisa, kĩgoco iko very nice, hallelujah. Na wakiuga atĩ tũine mũndũ mũrathime nĩ mũrathime kũrore Luciana Maina, nawe ũraiga atĩ nĩ ũragĩcĩa Wanjĩra wa Maitha, Biti wa Maitha, Samungai, Joyce Imso, hallelujah. Wako ndani ya nyumba, mwathani arogocwo. Tucoke tuke kwĩ mũndũ ũngĩ ũretwo atĩ ũyũ athiĩ kũra nĩ ngũmuonete yune wa Mbũi we ũraikia tũmũndũ tũikarĩte thĩ tũgĩthiũrũkagia kagũrũ. Thank you muno yune wa Mbũi. James Kea ndagĩkuona ũraiga amen. Grace Jenga hapo sawa sana. Ĩno nĩ Sky Cable TV. Kũraka noguo ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa Tuesday nĩguo mathaa-inĩ maya na tũrethie o kinyothi na cara, koguo ndũkagerie gũthenga mĩtambo-inĩ tondũ nĩ kũrathimwo. Mayunis nĩ tarĩ we ũmbaga tũmũndũ kinya tũgui tũrarũga tũnyau tũgeka ũũ nĩ ndĩkĩrĩ ũniĩ yuni. Hallelujah. Tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai. Reke njikũrũke haki andũ ũguo nyone Bishop Gitonga Tito wa Mbethi nĩ ũndathimaga mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na ithuĩ tũkoiga amen. Tuned in from Gatanga, Dorcas Jogona, thank you muno. Smart Masharia uraiga we in, hallelujah. Na werete C Eunice uraiga wow, nice one. Na kiningine kiamua kiraiga ndani tikiwe atani. Dorcas ndaye kuona uraiga Tito ngeithia man ndirageitheka muno na ndaye kugeithia Tata Monica wa Kitengera eni kugurule kou, hallelujah. Kuhunya Joyce in, hallelujah. Ruthu Danieli Muthoni ndagĩkuona mũno rĩga mĩtambo-inĩ no nakiuga tũthiĩ na mbere na kũgoca, hallelujah. Reke tũthiĩ haha tũikũrũkĩte ũguo tuone mũndũ gwĩtwo yu nĩ mareke nguĩrĩ ũyũ nĩ yu nĩ mũthori ũyũ ndĩrambata ũyũ piũ kũina piũ ũndaratigithĩria mwathani arogocwo. Tũgũcoka na rwĩmbo rwĩtagwo atĩ hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ mũthamaki ũrĩa wathamakaga Babylon nĩ agĩtahithirie ciana cia Isiraeli, hallelujah. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩruo tũgũcoka na rwĩmbo Bwana Ken, koguo no rũthagathage kamũiria nyonete cigana ũna haha ũguo nĩgetha ndĩgĩcithome tondũ nĩ nyingĩ atĩ mbrucha no ĩtũire ndakĩmĩona atĩ mbrucha mũrarũthiĩ kũrũthiĩ mũtirĩ na atĩ na stop ti ithuĩ nĩ Ngai tugire tũkĩanjĩrĩria haha Ngai atũhũthĩre ta indo ciake ciake rĩu wona ũrĩa tũreka ti ithuĩ nĩ gũterebwo, hallelujah. Tũraterebwo nĩ rũgongo, mwathani arogocwo. Ĩno ĩtagwo Sky Cable TV o kinya rĩrĩa cirĩ handa thina cara nĩgetha tũgoce Ngai. Hĩndĩ ĩmwe tene kwarĩ ũrĩa wathamakaga Babylon, na wĩtĩke gũ-subscribe thĩinĩ wa Sky Cable TV na arĩa othe me Facebook we thimũ yaku share na umere atĩrĩrĩ woi gwakanire mwaki kũrĩa gwa Sky Cable TV na reke ngwĩre kĩgoco kĩrĩa gĩkũu sisi no tulaita ithuĩ. Koguo ĩwe wĩ hau ndũkĩre wĩturanĩre na ithuĩ, mwathani arogocwo. Toko kwĩ maũndũ makũgĩteire hinya thutha ũyũ macokio thutha waku na kĩgoco, hallelujah. Toko kwĩ mũrango mũhingĩku ũcokia thutha waku na kĩgoco, mwathani arogocwo. Toko kwĩ andũ matũrĩte makwĩnyararĩte ndũrũgame mbere ya kĩgoco rĩu uga maũndũ mau mothe thutha nĩ wamaikia thutha wa andũ acio thĩinĩ wa rĩtwa rĩao. Twende kasi baba. Ukana
Tata amekutamba kabisa kabisa. Wini wa jikoni za hai tukule joki salimia kamso sana gedora tukondani kabisa. Rosity wa praise tare kono kono mitambo ile. Aona toke wasane
Ngai mũratũnyita wega biũ. Tũthiĩ na mbere na kũgoca. Haleluya. Ithuĩ tũkĩrĩa twage kũhingia wendi wa ngoro cianyu na tũkenie Mũthũri. Oh my God. Atĩ kĩrĩma igũrũ nĩkuo kuumaga maũndũ marĩa mega ithuĩ tuonaga.
Akireguo gutire hindi tungiona uru toge kuhithwo ithue ni baba tondu ugoci uria turamune. Hallelujah. Ti ugoci ati umite haha iratu-ini, ni ugoci umite ngoro-ini citu na theinie. Mwathani arogocwo. Kunengera Ngai kigoco tutekumucumikia. Hallelujah. He muthuri wa njira Peter Petro, mko top sana na usalimia Samaria. Samaria no ageithio ni Peter Petro. Heu giroiga V Gibu na uyu ndoke tikwandika oi akamba gucora gatarama agacoka acora Keni na keyboard haho akiona akarikiriria na kuga sudu kama ico andika atiri inua eu no mundu mwa uletwo tata Monica wa Kitengera agicoka kiuga niguthie thiete eu tukire ithue tiga tukiuge uria murakiuga erore itu Sky Cable TV
na muturathimite ngoma kaigua uria kwenda tutie na wira wa Saitani ithui arohuruka uhoro na ihoya hoyaga nie ndi guku thi ni ati ngoma ndakanahonoke ngoma ngihonoka kanithani wa hara tondu ahunjia mangihunjia ki haleluya Bwana asifiwe koguo ngereke ngoma ikari uguo ikarite tutie na wira waku we ngoma reke ithuĩ tugoce watheru haleluya tondu Ngai witũ nĩ ekĩrire mũgambo ũyũ thĩinĩ witũ akiuga ithuĩ nĩ ithuĩ ehokera ũgoci Mwathani arogocwo na ithuĩ tũkĩrĩa tũcumĩkie we atĩ nĩgetha Ngai atũtuĩre mahĩtia aca Mwathani arogocwo rĩu nake waiga Josia ikua uraiga moto sana kabisa God bless you tuthiĩte gũthiĩ twatigia o ndagĩka cigana twatigia ndagĩka kĩndũ 15 thinacara irore no na ndĩraigua ta tũgũthia mwisawa piu tuthie biu haleluya aya nĩ arĩa makuĩte matawa mao mena maguta na mangĩ magakua na tũcuba haleluya ati arĩa maikaraga nduka-inĩ atĩ mwendia ngĩhinga nĩ mahurũka maguta maitũ maiyũrĩte to na tũbagi-inĩ twitũ keni kũrĩ na indo ingĩ atĩ kando ngĩhora ino thitimerero kile ya guchanji na moko ithu tunaendelea Bwana asifiwe na twenda kiona my sister Rose wa praise ndakimwona hali agisemia ndio kana okite rwimbo-ini yoi maundu maria reciria nie ndirathenga mitambo-ini ni mwangenia muno thank you Bwana Peter Petro nie ndukagerie guthama ni ndakiona mundu ungiuka mwena uria akiwa mso no alimirwo ni kuria ni no akiona na jigana tago Rose wa praise akiwa mso ndogoka ugo nigetha wone ukiuma uhoe namba yakwa ya thimu nigetha ngoni uria ikiriagwo haleluya na hatire no ndungi uguikaro hau uigua uria turaigua amen hello na gwatiriri fa ndukanandige baba ndagana tutige warigwo ni ruru ukoya guko iguru koiga ridai ikoroka haleluya na hatire no ndungi tondu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndahana people andũ aingĩ no matone ũguo moige nĩ kĩa mareka gũkũ ti ithuĩ nĩ kũhũthĩrwo wega Mwathani arogocwo twende kazi Keni
masamba alitamaliona simoni mokurene akema muinya mugara malainya waliandaire kanoa na simioni aeroira masamba kidani aeroira masamba kidani oidaira modianire mebe masamba kidani masamba kidani ate masaria ere masaria danse wai wadro isi wabero Danieli Maina oi tule ate otoro abero nule kabia keni
Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Riu ndaigua tarĩ turenda kwanjĩrĩria. Rutigane mathaa na mahinda. Tũngĩga gĩthiĩ biũ. Mwathani arogocwo. Amen. Mereshi arega tuko pamoja sana. Hallelujah. Amen. Hata kama sisikii sielewi, kusikia nasikia, haelewi Kikuyu. Bwana asifiwe. Karibu na watiriri. Reina kwa teruru. Ati ati kugeta ruliko. Twende kasi, twende hiyo. Sikilizeni mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Sikilizeni mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Mwana wake wa mumwe okerai na manirwo rwendo ni rwendo runenema Naya nubira na gitui gagukuthi tacokerai na manirwo rwendo ni rwendo runenema Naya nubira na gitui gagukuthi ni rwendo runene. Rose wa praise turikagereria guo. Hallelujah. Wow. Na ngai witu ndakihana people. Ndahana mundu. Ngai witu ndahana customer. Ndahana gathitoma. Customer no miendere ikondo muthi. Yes. Rucio age kugura haku. Yugaga ikondo ru rirari na ngai. Na tio wikiraga ikondo ngai. Hallelujah. Ngai witu ndahana guo. Guo. Amukagira kiria twamune. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Riu ithuĩ thithino ĩno tũrathithina. Yeah. Nĩ kĩrathimo. Yeah. Hallelujah. Amen. Na hatirĩ no ndũ ngĩtwacokia ngatho mũno Rose wa praise. Yes. Nĩ wakiona? Ndirona ũrĩa andũ makĩingĩrĩte gũkũ mĩtambo. Mũndũ ũgwĩtwo Tata Monica wa Kitengera nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana. Ũrauga gũkũ nĩkuo kũragĩtigia. Na nĩngagĩkwĩra Ngai wa mũrakũrathime. Hatirĩ ũndũ ũngĩka ũtige kuga tata. Riu ngĩciarĩtwo kũ. Twende kasi. Amero Macharia no cio kugĩte ndanakĩigua rugeno itũ ya Kikuyu nĩ twagĩkũhutĩria sauti. Amen. Na sauti. Yes. Ile ambayo inaweza kueleweka. Kabisa. Tondũ gũkũ gwitũ tũtukanĩte Kikuyu kabila zote. Station ĩno yaitwo by the way ni ya kila kabila. Tutacha Maria kutenda. Tenda. Tutacha Maria kutenda. Taenda mbinguni kwa Baba. Luele, luele, luele. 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 Anuwamika Yesu, anuwamika
Yesu onuwami kamungi onuwami kwa Yesu onuwami kwa Yesu nakwatie ngai wakwa nakwatie tata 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 aya tata tata Glorious Rushwana Maina anakiuga metabaini sana. Pastor Maina kutoka kule Pipeline, nimekuona nimekucheki sana, unasema uko ndani ya mitambo. Ndirenda gucokia so thutha nie ndoka nigetha tugitirihe na nyambe ndimucokerie ngatho ndina kuria thutha ndiraigua roho agithamaka. Amen. Agithamaka na nikakiuga wow kabaingi kiri na thauti ndwe ndoka ndaina oto ona he kiundu wekira haria waigua sojo ndaigua tutiuma na ndeci one yagwa ndu karibu sana andero nie kugiukite ngumwikirira oto tondu ndirakiigua muraina Kikurino style mundu ngiuga nduma hori ndanoka by the way hallelujah amen na itondo okumarire cihandire kuria thaa 10:30 nginya thaa ici turakiingira thinashara na ndagika matano iguru ngothomere ya kuruma ndagika ukitheka cita kwa matano ithano wakiona matano ni mangotore ni na mangotore iguru matano ni ithuĩ tuma guku kwa Sky Cable TV Kenya nyambe ngucokerie ngatho na mbere ndaihu nyambe njokerie aya warembo wanakubaki vizuri sana. Thank you so much. By the way ndenda nigetha utuike wa gukorwo ukira andu aya wonekaga ku tondu kuri mundu ungikorwo agikubatara. Oh yes. By the way na ugitwire kaneno niyo badi iri ugithiaga nayo kandi ugitigite enge na thutha nigetha unyongerereho. Amen. Ni undu wa besa. Hallelujah. Besa ya kindu tugwita oto ni tondu ni kikira riria ndirenda. Mundu rakuheire oto eyo ari tigeirie. No ya ndoria mainaga oto mioru. Ngona mso wekira. Ngona karigo. Endo ni akuiguaga wega na combination ya ikira. Marifoti maingira. Ni hari itakwĩnyitĩire kiria giakwa. Mũrori wa Sky Cable TV Kenya ndenda kunengera mundu ugwitwo Tito nigetha akwire ungimuruta ha ungimubatara. Na ni njui Ngai wa mwone akurathima nigetha tugicoke tutirihe na ni njui Ngai ni agugika maundu mega. Ni ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God favorite material. Ni material mangai. Hiyo ndio logo yako. Material matangethurwo. Bwana asifiwe. Nina njitagwo Tito wa Bethi. Na Jesu nani twindogo muno. Na njugaga ithuothe ni twarite raini. Na gutiri tare na mutungi. Niguo. Wona uria wi mbere yaku arathimwo. Rwimbo ruu ni rwaku. Rwimbo ruu ni nyinite. Ngai karia mafumaga Ngai. Hallelujah. Ni ndigukua ni rukio ni roho. Ni iguru mwathani arogocwo. Njugi ati ni tukenete muno guku Sky Cable TV. Yes. Ni tondu wogocio cio twanengera Ngai witu. Yes. Na ni njui Ngai witu ni aturathima. Amen. Ni ungira kunyita mitambo-ini o ino ri. Yeah. Ungithia hare thimu-ini yaku thiini wa Facebook kana YouTube wandike Tito wa Bethi Kigoco Live. Yeah. Tondu ni turi a Kigoco na andu aya. Wona kwihumba guku. Yeah. Ti ati niki? Ni ugoci. Wona muthuri uyu akona ini gwetwo Ken. Uyu ri ni ndimuhoyagira muno Ngai na kana hige kairitu gakamuge ngoma tondu kiundu kia Ngai kiundu kina Ngai mundu ngioka muturire-ini waku atuike sindri. Hallelujah. Jokie ngatho muno niwe wakorwo na ithuku maria cihandire thaa 10:30 ungithie thimu-ini yaku wandike Tito wa Bethi ni gutukora hau. Yes. Na riria itakiri koina-ini ndikirutaga wira ungi MC by the way ko wina igongona riothe wandike hau ndirakiruga ndongorere igongona riria gwitia mbia riria mohiki mathiko nirio thoni niho ngukaga mathiko mungikorwo biu ni muritwo ni hinya muno tuka tumuthuthire na ni njiraga andu aria mararira mathiko-ini mene ni uru muno kaboka ririra na kuu thara-ini kana marigo-ini tondu guthiite kumahe hinya tondu no ukorwo uwe guthiite kumekira hinya urariria ki. Hallelujah. Koguo ungira MC. Yes. Ndihande Tito wa Bethi na ino niyo badi na tuthiaga nayo na tugocaga Ngai uguo. Yeah. Uguo. Niona ndahauka. Yeah. Yes. Uyu etagwo Ken wa keyboard
nake uyu etagwo Ruse Tito nake uyu ngetagwo Mso wow kuri andu moigaga Mso ndakiuge ni wao etagwo Mso Karekia etagwo Mso Karekia ciana ciagira ri icokaga kwa nyina giathuka ri ahana thoguo othu mwathani arogocwo. Oh, thank you sana murori wa Sky Cable TV Kenya. Idue hatuna budi kuambia kwa heri na tunawapenda sana na ninajua hii group maybe mutarudi lini atiriri Tuesday kulikana no ndiraigua ri mutigotera etha ikarumu gakubwarukia twere andu aya ni mugoka Tuesday ndumere haya murori wa Sky Cable TV Kenya tugacemania hana badia na hĩndĩ ĩyo nĩngekĩra oto hakuna hĩndĩ ĩyo lazima nitowekea oto tugacemania muthenya wa Tuesday mathaa 10 tukanjia tene niguo na nigetha tukarikia o mathaa ta maya mathinacara niĩ tuma na inyuĩ ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God favorite material. May God bless you. God bless you. Amen. God bless you. Rogo itu ya kureke